tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Kia kubathi ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Igwaya nake na irĩtu ona tũkenge mwarĩkia Tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira wa nyongerera wete hĩndĩ ya mathĩna wĩtĩkio hĩndĩ ya mathĩna Baba wĩtĩkio hĩndĩ ya oye Jesu wĩtĩkio nyongerera wete Baba niongeze imani Baba niongeze imani Baba niongeze imani niongeze ima Baba niongeze imani Baba niongeze imani Baba niongeze imani niongeze ima Yesu nyongerera wĩtĩkio Yesu nyongerera wĩtĩkio Yesu nyongerera wĩtĩkio nyongerera wete o Jesu nyongerera wĩtĩkio Jesu nyongerera wĩtĩkio Jesu nyongerera wĩtĩkio
nyongerera wete unastahili kuabudiwa unastahili we Yesu unastahili kuabudiwa una Bwana wa mabwana una wabudiwa unastahili we Yesu unastahili kuabudiwa unastahili Bwana wa mabwana kuabudiwa we Yesu unastahili kuabudiwa ati tunakuinua kuabudiwa we Yesu unastahili kuabudiwa ati tunanyenyekea kuabudiwa we Yesu kuabudiwa ati tunanyenyekea Sahili we Yesu na sahili kuabudiwa ati tunanyenyekea mbele zako Bwana we Yesu na sahili kuabudiwa ati tunakuinua Bwana wa mabwana we Yesu na sahili kuabudiwa ati tunanyenyekea kuabudiwa we Yesu kuabudiwa ati wewe ndiwe Mungu Mungu Baba yangu we Yesu kuabudiwa ati ninanyenyekea Bwana wa mabwana we Yesu kuabudiwa ati tunakupa sifa Bwana wa mabwana Yesu kuabudiwa ati tunakupa sifa kwa mikono yetu Yesu kuabudiwa ati tunakuinua kwa mikono yetu Yesu kuabudiwa ati tunakuheshimu Bwana wa mabwana Yesu kuabudiwa ati tunanyenyekea mbele zako Bwana Yesu kuabudiwa ati tunanyenyekea mbele zako Bwana Yesu kuabudiwa ati ninakuinua kwa mikono yangu Yesu kuabudiwa
oye una sahili kuabudiwa, sahili yewe Yesu kuabudiwa, ati ninakupa sifa, o Bwana wa mabwana, o yewe Yesu kuabudiwa, o sifu Bwana daima, moyo wangu sifu Bwana daima, sifu Bwana moyo wangu Bwana, moyo wangu da heshimu Bwana, o daima moyo wangu heshimu Bwana daima, heshimu Bwana moyo wangu, heshimu Bwana moyo wangu daima, inua Bwana daima moyo wangu, inua Bwana, oh haleluya, inua Bwana moyo wangu, Bwana moyo wangu daima, abudu Bwana daima moyo wangu, oh abudu Bwana, oh haleluya, abudu Bwana moyo wangu, Bwana moyo wangu daima, heshimu Bwana, oh daima moyo wangu, heshimu Bwana, oh haleluya, heshimu Bwana moyo wangu, na moyo wangu daima penda Bwana, o daima moyo wangu penda Bwana, oh haleluya, penda Bwana moyo wangu, oh moyo wangu unyenyekea, oh daima moyo wangu nyenyekea, haleluya, nyenyekea moyo wangu, moyo wangu unyenyekea, oh daima moyo wangu nyenyekea, oh haleluya, nyenyekea moyo wangu, ya moyo wangu daima abudu Bwana, oh daima moyo wangu abudu Bwana, oh haleluya,
abudu Bwana moyo wangu na moyo wangu maabudu Bwana daima moyo wangu abudu Bwana. Haleluya, abudu Bwana moyo wangu, abudu Bwana moyo wangu, daima kambe ya Yesu, da kambe ya Yesu, da kambe ya Yesu, edera gyambe ya o da kambe o da kambe ya o ye da kambe eni ya Yesu, edera gyambe o ye da kambe Oriba shakaya naraboboza da kame Jesu ni veragia da oye ya Jesu da kame ya Jesu veragia me oye da kame si utamani damu ikuosha oye da kambe oye ya Jesu da kambe ya Jesu ideragia me ya otoine da kambe yo damu ya Yesu da kambe ya Jesu Kristo ne kagama maũndũ manene o da kambe Riba shakaya ndara babazia Rima shakaya ndara mamazaya Ragya meya O da kambe O ye da kambe O rima shakaya ndara mamazaya Riba shakaya ndara babazia Oh my God, ya Jesu edera ya meya o damu ya oh my God, damu ya Yesu ya oh riba shakaya ndara babazia amu ya Yesu usafisha kabi ndiposa tunasema oh haleluya posa tunasema riba shakaya ndara babuzaya ndiposa tunasema oh my God, lango ya shaitani shindwa na tuimbe lango ya shaitani
Yana Yesu, milango ya shetani imeshindwa na Yesu, asifiwe Bwana. Ona njia za shetani shindwa na na njia zimeshindwa naya oye na njia imeshindwa na asifiwe Bwana. Mipango ya shetani itangazie asubuhi ya leo imeshindwa. Anga ya shetani shindwa nayo oye mipango ya shetani na Yesu asifiwe. Ya Yesu usafi shakabi udamu ya zunguka kwenye madhabahu haya tunapoimba wimbo huo, damu ya Yesu, haleluya, damu ya Yesu usafi akabi una nguvu za shetani. Enda ukitangaza hivyo, zimeshindwa na Yesu na nguvu za shetani. Riba shaka ya narabozaya oye na nguvu za shetani. Ni ana lengo za yule mwovu shetani. Tuzunguke kwenye madhabahu. Riba shaka ya narabozia. Zunguka kila mmoja, usimfuate mtu nyuma. Zunguka kwenye madhabahu ukinena damu ya Yesu. Zunguka kwenye madhabahu, kila mtu kona yake. Madhabahu haya ni makubwa sana. Thiũngũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũkĩhorithagia, ũkĩaragia thakame ya Yesu Kristo, ũkĩtangaza nia na lengo na kusudi ya yule mwovu shetani haina nguvu na haina uwezo katika jina la Yesu Kristo. Kwenye madhabahu haya, zunguka kwenye madhabahu haya, zunguka kwenye madhabahu haya katika jina la Yesu Kristo. Zunguka kwenye madhabahu ukinena damu ya Yesu, ukinena nguvu ya Yesu, ukinena uwezo wa Yesu katika jina la Yesu Kristo. Tangaza damu ya Yesu ambayo inasafisha, ambayo inainua katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Mwambie Bwana tunatangaza nguvu zako. Mwambie Bwana tunatangaza uwezo wako. Mwambie Bwana kwa sababu umetupa nguvu na uwezo, tunakanyaga, tunaharibu ngome zote za yule mwovu shetani. Mwambie ibada ya leo kutapatikana utofauti. Rabashaka ya narabozaya eragairoshiniru mbodhe. Nguvu zako ndizo tunazoagiza, ndizo tunazoitisha zikatawala. Zunguka kwenye madhabahu. Mimi sikukwambia usimame mahali pamoja, ninataka uzunguke. Mwambie Bwana damu ya Yesu ndiyo ninanena. Mwambie Bwana ninanena damu ya Yesu, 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 ninanena damu ya Yesu ambayo inafungua, damu ambayo inasafisha, damu ambayo inabariki. Huenda ikawa
na kwako hivyo, hapo ndipo Bwana nakufungua. Si you just speak a word, mwambie Bwana, yote atakaingia kwenye madhabahu haya atafunguliwa na wewe katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana, yeyote atakayoingia kwenye madhabahu haya hatafunguliwa na wewe, hatafunguliwa na wewe, hatafunguliwa na wewe. Mwambie, ninatangaza kufunguliwa kwa yeyote anaingia kwenye madhabahu haya, kwa yeyote anaingia kwenye madhabahu haya, ninatangaza kufunguliwa kwake, ninatangaza kufunguliwa kwake, ninatangaza kufunguliwa kwa yeyote yule atakaingia mlango huo, atakakuja akiwa amesha, ninatangaza mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anathi meigũrũ metereire aira, arĩa makomĩrĩria kumbũra mathani, na ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya. Moto wako ukachoma na kuharibu kile ambacho hakifai, kile ambacho hakijatokana na wewe, kile ambacho Bwana wa mabwana hakijatokana na wewe mtakatifu. Katika jina la Yesu Kristo, nimekupa nafasi ya kusimama kwenye pengo kwa sababu tu huyo, kwa sababu ya mtoto huyo, kwa sababu ya huyo mama ambaye ni ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira
matwĩrwo kĩama kĩa Jehova nĩ kambo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoreirie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia thuya arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matwĩrwo kĩama kĩa Jehova nĩ kambo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoreirie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Rima shakayanda rababazia. Rima zakayanda rababazika. The mighty name of Jesus Christ. Thank you, Netodo Weweka. Shabagyanda ribazika. Usiache kuomba, usiache kuomba mpendo. Usiache kuomba mpendo. Usiache kumlilia Mungu wako. Siache kumlilia Mungu wako katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu ya kile ambacho Bwana ameandaa. Mwambie ninakataa hali ya ukawaida. Usiharakishe kurudi kwenye kiti. Mwambie Bwana nimekataa vile nilivyorejea kuja mahali hapa, sitarejea hivyo. Mwambie Bwana kama vile uishivyo, nitarega kuhuduka na murigo murito, nitarega kuhuduka na murigo wa maithori, nitarega kuhuduka na murigo wa kiha. Mwire tondu Ngai nionaga ruo ruria ruri thiini wako. Mwambie Bwana niwe tanekereria ruo ruru. Usiharakishe kurudi kwenye kiti. Nakupa nafasi ya gwithaithanirira. Eria meciria maku gucoka gĩtĩ-inĩ guikara thĩ. Wĩikare na kũu ũthaithe Ngai wako. Wĩikare na kũu ũrĩrĩre Ngai wako. Tigana na ũhoro wa guikara thĩ. Rĩrĩra Ngai waku wĩna kũu. Tũra muoyo. Nĩndarega kũhũndũka na ruo. Nĩndarega kũhũndũka na maithori. Kĩrĩma gĩkĩ ũrĩa ndambata ndikũhũndũka ũguo thĩinĩ wa
Jesu Kristo rũgama ithenya-inĩ rĩu rĩa gwĩthaithanĩra tigithũkania na meciria mako na roho wa wĩ gũkũ gũthaitha wĩre mũtũũra muoyo wĩ ũtũũra nĩ ndarega kũhũndũka ũrĩa njũkire kũhũndũka ũrĩa njũkire gĩikaro-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwire ndanambata kĩrĩma gĩkĩ not once not twice na ngahũndũka ona maithori macio, lakini siku ya leo wacha kupatikane utofauti, wacha kupatikane utofauti. Usiharakishe kuja kwenye kiti, uraikara na kuwa Ngai wako rĩrĩa Ngai waku wĩnako, Ngai ũrĩa ũkire gũcemania nake. Oh my God, cemania na merirĩria ma ngoro ici mũtũũra kia mwanya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rima shakaya narababazika rima zakaya naramamazika riba shakaya naramamazia katika jina la Yesu Kristo. Riba shakaya naramamazika rima zika ramayanda rababazia. Mwira nĩ ndarega kũhũndũka na ruo, mwira nĩ ndarega kũhũndũka na maithori, mwira nĩ ndarega kũhũndũka na kĩeha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Riba shakaya ramamazika rima zakaya rababazia. Mwire mũtũũra muoyo ndanambata kĩrĩma matukũ maingĩ, ndanambata kĩrĩma kwa ihinda iraya, ũrĩ o kũu ũgĩthaitha Ngai waku. Mwire nĩ ndarega maũndũ ma kawaida thĩinĩ wakwa, nĩ ndarega kuerera tarĩ o mũtugo ũka gĩikaro-inĩ gĩkĩ na kũhũndũka na kawaida. Nĩ ndarega mũtũũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ndarega ndakwĩra weherie meciria maku gũcoka gĩtĩ-inĩ gũikara thĩ. Kĩrĩa ũkire gwĩka wĩre Ngai, help me to achieve kĩrĩa njũkire gwĩka. Ndũkae gwĩtĩkĩra gũikara thĩ ũtakinyanĩirie kĩrĩa Ngai waku agũthagathageire. Rima shakaya narababazika rima zakaya narababazia. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ndũrege gũka na kũhũndũka oro ũguo na rwĩmbo rwa ũkawaida na wĩira wa ũkawaida wa nĩ tũrathimĩtwo no wahũndũka oro kawaida. Ũtũire kĩrĩro-inĩ ta mũndũ wetirwo hana, no mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa ũmũthĩ ndwĩre Ngai nĩ ndĩrirĩirie kũgerera ndungata yaku nĩgetha hanerwo nĩ ndungata ya Ngai
ciugo iria rirũa arĩ kĩgongona-inĩ agĩkaĩra Ngai wake gũkũ ndũnoka gũikara thĩ gũkũ ũkire gũkaĩra Ngai waku rima shakaya ndarababazia eheria meciria maku njũkire kũina njũkire gwĩka atĩa reke Ngai ambe akinyanĩrie kĩu ũkire gwĩka mũthenya wa ũmũthĩ reke Ngai ambe akinyanĩrie kĩu ũkire gwĩka mũthenya wa ũmũthĩ wĩre the burden in me gũtũũra muoyo ndũkae gwĩtĩkĩra ũndũke na ruo rũrũ ndũkae gwĩtĩkĩra ũndũke na maithori maya ndũkae gwĩtĩkĩra ũndũke na wĩira ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndwĩre Mwathani mwĩtũ rũciinĩ rwa ũmũthĩ rima shakaya ndarababazika atĩ hana akĩrũmagĩrĩria kũhoya Mwathani nake eri no eroragĩra iromo ciake atĩ mũthĩnjĩri Ngai nĩ kwĩrorera eroragĩra iromo cia mũndũ wetirwo Hana rima shakaya ndarabazaya iromo ciaku cierorerwo nĩkĩ kĩrauma thĩinĩ waku ihoya rĩu rĩrauma thĩinĩ wa ngoro yaku ihoya rĩu rĩrauma thĩinĩ waku nĩ ruo rũrĩa rwarĩ thĩinĩ wa Hana nĩ akinyĩte mũico nĩguo nĩ agĩte mwĩhoko nĩguo na nĩkĩ akayagĩra Ngai kĩgongona-inĩ Ngai akĩhũgũra ũthiũ wa mũthĩnjĩri Ngai akĩrorera iromo cia Hana akĩmũrĩra na akĩmũkaĩra niĩ ndinakũhe rũtha rwa gũikara thĩ wĩikare ona kũu thutha ũkaĩre Ngai waku wĩikare na kũu kũrĩ ona itĩ ũkaĩre Ngai waku wĩna hau thutha ũkaĩre Ngai waku wĩna hau ũguo wĩre Mwathani harũrũkĩra Jehova harũrũkĩra Mwathani harũrũkĩra mũrũkũrĩtha oh my God ndũmwĩre mũtũũra muoyo nĩ nogete nĩ kĩnyararo gĩkĩ nĩ nyorogete nĩ gũkĩrĩrwo gũkũ nĩ nogete nĩ gũcambio gũkũ my God my God niĩ ndakwĩra wambe wĩikare na hau nĩ ũgũka wĩikare gĩtĩ-inĩ kĩrĩa ũrenda no at the moment karapũmthĩrie Bwana wako ikara hau ũrĩrĩre Ngai waku ikara na hau thutha ũkaĩre Ngai waku torĩa hanekire ndaikarire thĩ hakukubali kukaa chini kinya rĩrĩa Ngai aiguire kĩrĩro gĩake wĩtĩkĩra nĩkĩ gũikara thĩ wĩtĩkĩra nĩkĩ gũikara thĩ Ngai ataiguĩte kĩrĩro gĩaku Ngai atagũtũmanĩire rima shakaya narabuzaya wĩre mũtũũra muoyo mimi ni wewe ninayetamani ni wewe ninayetamani baba yangu oh my God Hana aliendelea kumulilia Bwana wake Hana aliendelea kumulilia Mungu wake Hana aliendelea kuthaithanĩrĩra ngoro yake oh wanapata no kaina ũmũthĩ mwĩre Mwathani ndoka gũgũkaĩra ndungata yaku ĩkĩrũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũtũũra muoyo reke ne mĩromo ĩrĩ gũhingĩrio reke one mĩromo ĩrireirie na ĩkanyotera Ngai ũyũ mũtũũra muoyo nĩgetha mũndungata ya Ngai ĩrorere mũndũ wetirwo Hana no nĩ iromo ciake tiwe wendaga tondũ not once it was not the first time Hana kwambata kĩrĩma-inĩ kĩu riba shakaya narababazika rĩrĩa ihinda rĩa Ngai rĩakinya Ngai ahũgũraga ũthiũ wa ndungata yake akamĩra ndĩrenda Yo na rĩrĩa aririe kĩrathimo gĩgĩkinyanĩra igũrũ rĩa Hana ndũkaĩre Ngai ũmwĩre let today be the day of my life reke ũmũthĩ ũkorwo ũrĩ mũthenya wa kĩambĩrĩria kĩerũ igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa wanaina nĩguo no ũmũthĩ ũtarĩ ũraina amba ũkaĩre Ngai waku wanagoca no ũmũthĩ ũtarĩ ũreka ũguo amba ũkaĩre
twĩre Ngai wako. Oh my God, twĩre mũtũra muoyo garũra ũthiũ wa ndungata yaku na njĩra ĩngĩ. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ atĩ kũgarũrwo ũthiũ wa ndungata ya Ngai nĩgetha ĩkwĩrorere nĩ kiugo Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wa mũthĩnjĩri Ngai nĩgetha akĩarie kũrĩ Hana. Oh, Ngai arwekĩra kiugo kĩerũ thĩinĩ wa ndungata ya Ngai, our bishop na our reverend. Kiugo kĩrĩa Ngai ũrarekereria reke gĩkorwo kĩrĩ gĩakwa, niĩ na mũciĩ wakwa, niĩ na bamĩrĩ yakwa, niĩ na andũ arĩa twĩtanĩtio nao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rima shakaya narababazika, rima zakaya narababazika. Isakara kinyire handũ ha kwĩra mũriũ ndirĩ na kĩrathimo kĩngĩ ndigĩtia, no ndakwĩra atĩrĩrĩ ũngĩkanogio nĩ gũikara icoki-inĩ rĩa mũrũ wa thoguo. Rima zakaya naramamazaya. Niĩ ndiũĩ kana nĩ ũgogete rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũikara icoki-inĩ rĩu, wĩ mũnogu nĩ gũikara to that situation. Have you tired of that habit? Kinya rĩrĩa ũrĩnogio nĩ mũtugo ũcio nĩguo Ngai arekagĩrĩria kiugo igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Rima shakaya narababazika. Na rĩrĩ Hana hoyaga na ngoro nacio iromo ciake nĩcio yanaga, no mũgambo wake ndũiguagwo. Koguo Elia agĩciria nĩ kũrĩo arĩtwo agĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ tiga ũrĩu ũcio wĩnaguo. Rima shakaya narababazika. No Hana akĩmũcokeria atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ mũrĩwa ti kũnyua nyuĩte nĩ gũtangĩka ndangĩkĩte mũno ngoro, nĩ kũhoya ngũhoyaga kimenyithagia Mwathani mathĩna makwa. Times mũndũ nĩagaga kũwereweka, no Hana akĩmenya we ndungata ĩno ndũrĩ na thĩna. Ũguo akĩmwĩra mũthuri ũyũ niĩ nĩ kũhoya ndĩrahoya ndũthaithe Ngai ũcio Hana ahoyaga ndũmũthaithe rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Ngai ũcio Hana akayagĩra ndũmũkaĩre rũciinĩ rũrũ. Ngai ũcio Hana ehokete ndũmwĩhoke rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Ndũmwĩre mũtũra muoyo come and reign, come and do what only you can do. Ũkawĩke ũrĩa we ũngĩka, ũkawĩke ũrĩa gũtarĩ ũngĩ ũngĩka. Oh my God, ruo rwĩ thĩinĩ waku ndani no aremwo nĩ kũrũtaũkwo, mũtumia waku no aremwo nĩ kũrũtaũkwo, mũthuri no aremwo nĩ kũrũtaũkwo, ona mwana no age kũrũtaũkwo. Rima shakaya narababazaya, rima zikaya naramamazia. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, no nĩ kũrĩ ũmwe rũciinĩ rwa ũmũthĩ ũtaũkagwo ruo ruothe rwĩ thĩinĩ wa mũndũ, nocio nĩwe Hana akaire akĩmwĩra atĩrĩrĩ ti kũnyua nyuĩte nĩ ndangĩkĩte mũno ngoro. Wĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ ũtangĩkĩte ngoro. Twĩre Mwathani wacha leo iwe ni siku ya ukombozi wa maisha yangu. Wacha leo iwe ni mwanzo mpya ndani ya maisha yangu. Wanarogamia maũndũ maingĩ ũgoka kĩgongona-inĩ, no twĩre Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ wacha isiwe ni kama kawaida vile nimeingia, isiwe ni kawaida vile nimekuja, isiwe ni kawaida. Wacha nikiondoka nyume na wĩira mwerũ, nyume na wĩira mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rima shakaya narababazia. My God, my God. Rima shakaya narababazika, rima shakaya narababazika. Oh my God, wananoga nĩ mũtũrĩre ũcio
wananoga nĩ kĩhiko kĩa ruo na maithori twĩre Ngai niĩ ndiahoete kĩhiko kĩa maithori niĩ ndiahoete kĩhiko kĩa ruo garũra mũtũrĩre ũyũ ũgarũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi kiugo kĩa Ngai kĩrangenia kĩranjĩra atĩrĩrĩ atĩ hana rauga nĩ kũhoya ngũhoyaga ngĩmenyithagia Mwathani mathĩna makwa mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ Ngai ũyũ nĩwe tũmenyithagia ruo rũrĩa twĩ thĩinĩ wa ruo Ngai ũyũ nĩwe tũmenyithagia kĩeha kĩrĩa twĩ thĩinĩ wakĩo Ngai ũyũ nĩwe tũmenyithagia maithori marĩa twĩ thĩinĩ wamo Ngai ũyũ nĩwe tũmenyithagia kũgirĩka kũrĩa tũragerera ndũmwĩre mũtũũra muoyo hotithia rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩwe ndamenyithia the pain that I'm in nĩwe ndamenyithia ruo rũrĩa ndĩ thĩinĩ wa ruo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nikio ndĩrakwĩra ũtige kũhĩka gũka gũikara thĩ ũkaĩre Ngai waku wĩna kũu thutha ũkaĩre Ngai waku wĩna kũu thutha ũkaĩre Ngai waku wĩ handũ hau ũmwĩre Mwathani hana nĩ kũmenya menyire ndionoka kĩgongona-inĩ kũina kana gwĩka maũndũ marĩa mangĩ no ndoka kũmenyithia Ngai wakwa ruo rũrĩa ndĩragerera ndũrĩrĩre Ngai waku ndũmũmenyithie ruo ndũmũmenyithie maithori marĩa wĩ thĩinĩ wamo ndũmũmenyithie kĩrĩa ngoro yaku ĩrerirĩria ndũmũmenyithie kĩrĩa ngoro yaku ĩrerirĩria mjulishe yale ambayo unatamani mjulishe yale ambayo mũtũũra muoyo ribashakaya narabuzaya rabashakaya narababazia ndũgetĩkĩre gũikara thĩinĩ wa comfort zone cera gũkũ gĩkayagĩra Ngai waku ũguo nĩguo hanekaga waigua nĩ harĩa thutha ũgũthiĩ gũtandĩkĩka rĩthũkome ũmenyithie Ngai waku ruo rwaku ũmenyithie Ngai waku kĩrĩro gĩaku ũmenyithie Ngai waku kĩrĩa gĩtũmire ũke kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ atĩ hana-rĩ akĩra ndungata ya Ngai atĩrĩrĩ nĩ kũhoya niĩ ngũhoyaga ngĩmenyithagia Mwathani mathĩna makwa menyithia Mwathani mathĩna maku mũthenya wa ũmũthĩ tondũ thutha wa ũguo-rĩ kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ atĩ Ngai agĩkĩra kiugo thĩinĩ wa ndungata ĩyo ĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ ndũkae gwĩciria hana akĩmwĩra ndũkae gwĩciria ndĩ mũtumia ũtarĩ kĩene ngũhoyaga ũguo tondũ ndĩ mũtangĩku mũno mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ no ũhũthio na no wĩko maũndũ marĩa mangĩ no ndũkae kũmaka thiĩ na mbere na gũthaitha Ngai waku wĩ mũthuri wĩ mũtumia ũtarĩ na gĩconoko ndũkae gũconokera Ngai waku rĩrĩra Ngai ũcio wĩna nja igũrũ rĩa mũtũrĩre waku tiga gũconoka nĩ ũrĩa andũ mekuga tiga gũconoka nĩ ũrĩa andũ mekwaria tiga gũconoka nĩ ũrĩa andũ mekwaria igũrũ rĩa mũtũrĩre waku no nĩ kaba ũngĩcirĩrĩrwo ũru nĩ andũ a gũkũ thĩ no ũkĩhũndũka ũhũndũke ngoro ĩkenete ũhũndũke ngoro ĩna hinya ũhũndũke ngoro ĩna gĩkeno kia Ngai mũtũũra muoyo ribashakaya ndarababazika Ngai akĩaria kũgerera Elia akiuga atĩrĩrĩ akĩmũcokeria atĩrĩrĩ thĩna na thayũ thiĩ na thayũ Ngai wa Isiraeli arokũhe kĩrĩa wamũhoya uribashakaya narababazika waga gũconokera what you are praying for waga gũconokera what you are trusting God for waga gũconoka mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ you are not going ũkĩhũndũka kawaida-inĩ ndũgũcondoka ũrĩa ũkire ndũgũcoka ũrĩa ũkire ndũgũcoka ũrĩa ũkire ndĩre mũtũũra muoyo reke rĩera rĩrĩ rĩtuĩke rĩa gwĩtĩkĩrĩka rumwĩre mũthĩnjĩri ũrĩ tha reke rĩera rĩrĩ rĩtĩkĩrĩke
gwĩtĩkĩrĩka na nduĩke wa gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ warĩo, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndũmwĩre mũtũũra muoyo, reke rĩera rĩrĩ rĩnjĩtĩkĩre na njĩtĩkĩrĩke thĩinĩ warĩo katika jina la Yesu Kristo. Cera kĩgongona-inĩ, akorwo nĩ gũturia maruturia, ũkaĩre Ngai waku, na waigua nĩ gũkoma ũkome, ũrĩrĩre Ngai waku ũrĩa ũrĩ na nja igũrũ rĩa mũtũũrĩre waku, ũrĩa ũrĩ na nja igũrũ rĩa gĩko gĩaku, ũrĩa ũrĩ na nja upon whatever you believe and trust God in it. Kaĩra Ngai waku, kaĩra Ngai waku, ndũkae kũnoga mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ndũkae gũconoka. Rima shakaya narababazia, rima shakaya narababazika, rima shakaya narababazika. My God and my Father, my God and my Father. Rima shakaya naramamazika, riba shakaya naramamazia. Nĩ tondũ wĩ Ngai mũkĩhoti na wĩ Ngai wa magegania, wĩ Ngai wĩkaga, wĩ Ngai ũcenjagia, wĩ Ngai ũgarũraga, wĩ Ngai ũhingagia. Kaĩra Ngai waku mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, kaĩra Ngai waku rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Mwĩre Jehova, we nĩwe ngoro yaku ĩrakaĩra, we nĩwe ngoro yaku ĩrakaĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rima shakaya narababazia, rima zakaya narababazika ramayanda. My God and my Father, my God and my Father, my God and my Father. Rima shakaya narababazia, rima shakaya narababazia. Rima shakaya narababazika ramagenda. Rima shakaya narababazia. Siache kumlilia Bwana Mungu wako, ndũkatiga gũkaĩra Ngai waku, ndũkaigũtiga gũkaĩra Ngai waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rima zakaya narababazika rabaganda. My God, hana ndanogire nĩ gũkaĩra Ngai wake, hana ndananoga nĩ gũkaĩra Ngai ũrĩa wĩtanĩtio nake, hana ndananoga nĩ gũkaĩra Ngai ũrĩa wamwĩtĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Riba shakaya narababazika ramaganda. My God and my Father, my God and my Father. Rima shakaya narababazia, rima zakaya narababazia, rima zakaya narababazia, rima shakaya narababazika ramaganda. Jesus, we goro yakyo, Ebenezer soleri, Oigeri irekanero, Nameriri amagoro Nego dikane okya, Arĩa magothire. Narĩa magũcambithagia, nyoneire Samweli ũyũ, we mũrangĩri. Rima shakaya narababazia, rangĩra ngoro yakyo, tondũ arangĩri
marutago watu we mwaki wa nyumba nakuhoya njakĩreno tondũ cia kwĩyakĩra no irĩ momokia nduka harĩ we Jesu wetu nowe ngoro yakwa Ebeneze sothereirie ohingĩria irĩkanĩro na merirĩria magoro ĩno nĩguo ndikanekore arĩa arĩa magũcambithagia nyone irio cia mwĩrĩ ũyũ wetu nowe ngoro yakwa Ebeneze sothereirie ohingĩria irĩkanĩro na merirĩria magoro ĩno nĩguo ndikanehoke arĩa magũthũire arĩa magũcambithagia nyone irio cia mwĩrĩ ũyũ we mũrangĩri rangĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri marutaga watu we mwaki wa nyũmba ndakuhoya njakĩrano tondũ cia kwĩyakĩra no irĩ momokia we mũrangĩri rangĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri marutago watu we mwaki wa nyũmba ndakuhoya njakĩreno tondũ cia kwĩyakĩra no irĩ momoka saidiwe maiki kama tatu hivi kama usikiwe maiki kama tatu Jesu wetu nowe ngoro yakwa inyoteire rũciinĩ rwa ũgooĩ tunapoinua mikono yetu na sauti zetu mbele zako tukimwira oh my God rima shaka ya ndarababazaya riba shaka ya ndaramamazika rima zika ya ndarababazaya riba shaka ya ndaramamazika wihoke Ngai ucio heanaga kĩambĩrĩria mũro na marĩ wa ithe witũ trust thĩinĩ wa Ngai ucio heanaga a new beginning thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazareti wihoke Ngai ucio heanaga kĩambĩrĩria kĩerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo toka harĩ we Jesu wetu nowe ngoro yakwa Ebeneze sothereirie ohingĩria irĩkanĩro na merirĩria magoro ĩno nĩguo ndikanehoke arĩa magũthũire arĩa magũcambithagia nyone irio cia mwĩrĩ ũyũ ngoro yakwa Ebeneze sothereirie
Tunaporudia tena, usiimbe tu kana kwamba ni kawaida, usiimbe tu kana kwamba ni wimbo, no reke rwimbo rurume thĩinĩ wa ngoro yako. Tunoe ngoro yakwa ebeneze sote igeria irekanĩra na merirĩria magoro ĩno nĩguo ndikaneoke arĩa magũcambithagia. Tunaporudia tena, usiimbe tu kana kwamba ni kawaida mpendo, no reke rwimbo rurume thĩinĩ wa ngoro yako, usiharakishe, tunaenda tu pole pole. Imbe tu wimbo huo ukitoka ndani ya moyo wako, na nijue ni kũrathimwo nĩ Ngai. Oh my God, ndikaneoke arĩa magũthũire, arĩa magũcambithagia. Tunaporudia tena, wetu noge tunoe ngoro yakwa ebeneze sotereirie uhigerie yekanĩra na merirĩria magoro ĩno nĩguo ndikaneoke arĩa magũthũire, arĩa magũcambithagia, na irio cia mwĩrĩ ũyũ, wĩra we mũrangĩri, rangĩra ngoro yakwa Jesũ, tondũ arangĩri Baba marutaga watu, we mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩreno ciakwĩyakĩra no ire momoka rimashakaya ndarababazaya we mũrangĩri rangĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri Jesũ marutaga watu, we mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩreno tondũ ciakwĩyakĩra no ire momoka. Twaneyakĩra nyingĩ mũtũra muoyo na ikamomoka na ikaga kũrũgama, no rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, our desire and our prayer nĩ twakĩrwo nĩwe mũtũra muoyo. Ihangĩra rĩngĩ nĩndakinya mũico, nĩkĩgethima ndoiga ikwĩenjera rĩngĩ, we mũthundũri wa irima werũ-inĩ nyenjera rĩaku, tondũ ciakwĩenjera irutaga maĩ marũrũ. Mwĩre ndikwĩhang'ĩra, ndikwĩhang'ĩra rĩngĩ nĩndakinya mũico, nĩkĩgethima ndoiga ikwĩenjera rĩngĩ, we mũthundũri wa irima werũ-inĩ nyenjera rĩaku, tondũ ciakwĩenjera irutaga maĩ marũrũ. Tuine tuge mũrangĩri Jesũ, rangĩra ngoro yakwa, tondũ arangĩri Baba marutaga watu, we mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩreno tondũ ciakwĩyakĩra no ire momoka. Tuge rĩngĩ we mũrangĩri, rangĩra ngoro
cia kwĩyakĩra no irĩ momoka ribacakaya ndarababasiba ewe Ngai kĩhoti wa mothe ewe Ngai ũcenjagia na wĩ Ngai ũgarũraga rĩtwa rĩaku rĩrotũũra rĩambararĩtio we mwaki wa nyũmba twakĩre nyũmba citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ribacakaya ndarababasaya Rimazakaya ndarababasaya we mwaki wa nyũmba yakĩhoya njakĩreno tondũ cia kwĩyakĩra no irĩ momoka we mũrangĩri yakĩra ngoro yakwa sauti yako mwambie hivyo Tolakeri marutago watu wembaki wa nyumba nakuhoya jakireno tondu cia kwĩyakĩra inua mikono yako juu tunapomwambia kwa hiyo Mwathani gĩtuĩke gĩaku mũgambo ũyũ Erohimu ũrutĩre ta igongona ikanekore itindo-inĩ cia Filisti ngĩmakeria na kũmathĩrĩra ngano nĩguo mathĩrĩre nyũmba cokera rĩngĩ kĩheo gĩkĩ wĩrĩ ũguo gĩtuĩke gĩaku mũgambo ũyũ Erohimu ũrutĩre ta igongona ikanekore itindo-inĩ cia Filisti ngĩmakeria na kũmathĩrĩra ngano nĩguo mathĩrĩre nyũmba tuge ithuothe mũrangĩri ũiyũragĩra ngoro yakwa Jesũ tondũ arangĩri ũinamba maruta imashakaya narababasia akiwa nyũmba na kũhoya njakĩreno tondu cia kwĩyakĩra no irĩ momoka tuine tuge ũrĩa Jesũ rakĩra ngoro yakwa tondu arangĩri marutaga watu we mwaki wa nyũmba na kũhoya njakĩra tondu cia kwĩyakĩra no irĩ momoka na kũhoya Ngai itĩra ngoro yakwa nĩguo ndikanarũmwo nĩ nyoka cia werũ ũyũ igathekwo nĩ thũ ciakwa na arĩa mendaga thire njage muoyo njiganĩre njoke ndegwo nĩwe mũnyũmbi ndakũhoya Ngai itĩra ngoro yakwa nĩguo ndikanarũmwo nĩ nyoka cia werũ ũyũ igathekwo
ciakwa arĩa mendagathire njoke muoyo ndiganĩre njoke ndegwo nĩwe mũnyũmbi we mũrangĩri rangĩra ngoro yakwa oiye tondũ arangĩri Jesũ maruta matũũria we mwaki wa nyũmba ndakũhoya ndakĩrendo tondũ cia kwĩyakĩra no irĩ momoka tũina rĩngĩ wa mũrangĩri oiye rangĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri marutaga watu we mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩreno tondũ cia kwĩyakĩra no irĩ momoka rĩu o ta Danieli ndoiga ndigwĩtukania ici nyama ndikũrĩa ngagũra ndĩage mboga na nĩnjũĩ nĩngũtũũra ikeno ici na mĩago ĩno kaba ĩikare ũnjigane wathi wakwa oiye Jesũ rangĩra Jesũ tondũ arangĩri baba oiye we mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩreno tondũ cia kwĩyakĩra no irĩ momoka tuge rĩngĩ oiye Jesũ rangĩra baba tondũ arangĩri ĩni marutaga watu we mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩreno tondũ kwĩyakĩra no irĩ momoka tuge rĩngĩ we mũrangĩri my God imashakaya narababasaya tondũ arangĩri arutaga watu we mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩreno tondũ cia kwĩyakĩra no irĩ momoka imasakaya narababasaya wĩre tu Ngai wĩrirĩirie gwakĩrwo nĩwe nyũmba ĩno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwambie ninatamani katika jina la Yesu Kristo amen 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 tuketi tu kwa dakika moja jina la Bwana liheshimiwe just invite a friend mwambie karibu sana ndio tunaanza ibada yetu. It was our morning devotion and we thank God for everything. Tunashukuru Mungu kwa yale ambayo ameyatenda. Jina la Bwana litukuzwe. Nikabongereria gwakĩrwo nyũmba ĩno nĩ Ngai tondũ amĩakimarutaga wĩra wa tũhũ. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa Thaburi 126 nĩgetha ngaripisha Pastor Caro akiambĩrĩria kuma hau ũguo tukĩingĩra rĩu service-inĩ itũ tuma morning devotion na nĩtwamĩrĩkia getha twambĩrĩrie exactly thaa 3 na nĩ Ngai witũ nĩegũtũrathima. No wega gũkoragwo na ihinda rĩa gwĩthaithanĩrĩra, nĩ wega gũkoragwo na ihinda rĩa kwĩhoera, nĩ wega gũkoragwo na ihinda rĩa kũrũgama mwanya-inĩ nĩgetha ona kĩrĩa igũrũ rĩthagathagĩte na rĩharĩrĩirie gwĩka nĩ tondũ waku
gĩgakorwo gĩa kĩrathimo na gĩgetĩkĩrĩka. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa mũndũ arũgama mwanya-inĩ kana ithenya-inĩ, ona nĩ tondũ wa maũndũ macio mangĩ, ũkoraga you are not straining harĩ ũndũ ũrĩa ũthagĩte kana ũbangĩte kũwĩka. Mwathani arogocwo. Ũguo ro nawe tondũ wa mwanya ũcio warũgama, you have created something we call a legal ground ya kũrũgama. Mwathani arogocwo. Nĩwethondekera handũ ha kũrũgama. Ũguo kĩrĩa gĩothe Ngai athagathagĩte, kĩrĩa gĩothe Ngai aharĩrĩirie, kĩrĩa gĩothe Ngai abangĩte nĩ tondũ waku, ndĩretĩkia atĩ nĩ gĩgũkinyĩra na gĩgũkorwo gĩa kĩrathimo. Mwathani arogocwo. Niĩ njĩtĩkĩtie ũrĩa tũingĩrire tiguo tũrĩhũndũka. Bwana asifiwe. Wake Mwathani arogocwo. Samueli wa mbere 1 no gũkuotia ndĩrakuotia ti gũthoma ndĩrathoma. Ũguo nĩ ũkũhandĩka na nĩ njũĩ nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai. Agĩtũra arũmanagĩrĩria ndĩraria ũhoro wa ndũkanoge nĩ kũmathia Ngai, ndũkanoge nĩ kwĩhoka Ngai, ndũganoge nĩ gũthondeka kĩrĩa Ngai waku athagathagĩte. Mwathani arogocwo. Na kinya rita orio atĩrĩrĩ, aikĩmũria nĩkĩ ũreka gũkũ mũtumia ũyũ na gũkũ ti kwa kĩrabu kana maũndũ marĩa mangĩ. No nake akĩmũcokeria atĩrĩrĩ, ndĩ haha ti tondũ wa ũndũ ũngĩ, nĩ tondũ ũrĩa ndangĩkĩte mũno ngoro na kũhoya ngũhoyaga ngĩmenyithagia Mwathani mathĩna makwa. Ũguo ti bishop ũkũmenyithagia, ti reverend ũkũmenyithagia, ti Murata ũkũmenyithagia, nĩ Ngai waku ũgwĩkaga atĩa? Ũkũmenyithagia mathĩna na maithori na ruo na kĩgirĩko kĩrĩa ũgereire thĩinĩ wakĩo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe. Kĩo kĩa Ngai kĩrangenia gĩkanjĩra atĩrĩrĩ, mahinda macio rĩ, nake Ngai rĩrĩa onire muoroto ũrĩa warĩ thĩinĩ wa Hana, akĩnyita mũndũ wetirwo atĩa, ndungata ĩrĩa yarĩ hau kĩgongona-inĩ, akĩmĩgarũra ũthiũ wake. Mwathani arogocwo. Nĩgetha yarie kiugo kĩrĩa Ngai arenda, agĩkĩra kiugo thĩinĩ wake, nake akĩmwĩra atĩrĩrĩ, thiĩ wĩthiĩre na thayũ. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa watuĩka focused harĩ ũndũ ũrĩa ũrawĩka, ũgatiga kũrora andũ ũrĩa marauga, ũgatiga kũrora andũ ũrĩa mareka, ũgatiga gũcũthĩrĩria andũ ũrĩa mekuga atĩa ndarĩra, mekuga atĩa ndakoma thĩ, mekuga atĩa ndaturia maru. Rĩrĩa ũriuma hau, Mwathani arogocwo, rĩrĩa ũriuma hau nĩguo Ngai ekagĩra kiugo kũrĩ ndungata yake, nake akaria kiugo kĩrĩa gĩkwagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Ndũrabatara ciugo, ũrabatara kiugo. Bwana asifiwe. Kimwe tu Ngai agĩkĩrĩte thĩinĩ wa ndungata ciake, ũkainũka ngoro yaku wĩhonu. Mwathani arogocwo. Njĩtĩkĩtie mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũrinũka arigĩtwo ũndũ ũyũ. Rĩrĩa Jehova ndathoma Thaburi 126 nĩ ũkinyire hau verse number 1. Haya, kethome. Rĩrĩa Jehova ekirĩte Pastor Ruci, rĩrĩa Jehova agarũrire a Zayuni arĩa atahe akĩmainũkia rĩ, Mwathani arogocwo, twahanire ta andũ mekũrota. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa Jehova agarũrire a Zayuni arĩa matahe, twahanire thĩinĩ witũ ta andũ mareka atĩa, mararota. No menya na njĩra ĩngĩ twagĩrĩire kwĩrwo atĩa, nĩ kũrĩ kĩndũ kĩrarĩ gĩtangĩrahotekekire, but from today ũrĩa ũragwo ũkarigwo atĩrĩrĩ, Kai Ngai wa magegania atĩa. Mwathani arogocwo. Ũkona tarĩ kĩroto, nĩ ũrĩa Ngai waku agwĩkĩire, nĩ ũrĩa Ngai waku ahingĩte. That kĩrĩma kĩrĩa arĩ mbere yaku kĩnene ũtangĩrahotire gwĩtamba mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ twĩ kĩrĩma-inĩ gĩtheru kĩa Ngai, njĩtĩkĩtie ũgũkora Ngai ekĩte maũndũ ũkarigwo nĩ mono Ngai. Mwathani arogocwo. Ti nganja tũragĩa nacio na Ngai, no nĩ rĩrĩ, nĩ ũrĩa twanatindĩkana na ũndũ ũcio tũkorwo nĩ hinya, rĩngĩ tũgakinya to a point of giving up. Mwathani arogocwo. But from today nĩ njĩtĩkĩtie ndungata cia Ngai igĩũka kĩgongona-inĩ, nĩ kũrĩ na ũndũ wa mwanya Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wao. Mwathani arogocwo. Atĩ twahanire ta andũ mekũrota, andũ mauma kĩroto-inĩ, gũkĩra ũgakora nĩ kũrota ngũrota Ngai kana nĩ ũhoro wa ma. Kĩo kĩa Ngai kĩuga atĩ verse number 2, tũnua twitũ hĩndĩ ĩyo
tukĩiyũra mĩtheko. Mwathani arogocwo. Nĩmĩ citũ igĩkĩiyũra mũkũngũĩro. Hĩndĩ ĩyo ndũrĩrĩ-inĩ gũkĩranwo atĩrĩ, Jehova nĩekĩire andũ aya maũndũ manene. Mwathani arogocwo. Ngai ũcio wekĩire andũ acio angĩrogwĩkĩra. Version ĩngĩ yaragia kauga atĩrĩrĩ, ya Gĩkũyũ, reke ngũthomere version ĩngĩ ndĩnayo haha ibuku-inĩ rĩu, na nĩnjũĩ nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai. Pastor Karuhe ndagĩka 2 nĩ microphone ngwĩciria hau George yako tahoretie 126, na nĩnjũĩ nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai. Version ĩngĩ ĩranjĩra atĩrĩrĩ ndĩnayo haha ũguo ĩkaiyũrire. Thank you. Verse number 1 ĩranjĩra atĩrĩrĩ hau mwari wa mbere, rĩrĩa Mwathani atũcokirie Jerusalemu, ũguo andũ aya marĩ part ya andũ arĩa maco. Mwathani arogocwo. Onawe ũrĩkorwo ndakũhoro korwo ithenya-inĩ rĩa andũ arĩa Ngai arahũndũrĩra gĩkeno kĩrĩa kĩrĩ kĩao. Mwathani arogocwo. Jerusalemu nĩ itũũra rĩrĩa rĩrathimĩirwo mũndũ mũna, na nĩrĩa kinya rita mũndũ ũcio nĩ ainga rĩu nĩ arathimirwo itũũra rĩu nĩ acoka nĩ aingatwo. But it's a high time to declare it's a come back. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Ndũnataũkwo nĩ ihinda rĩa gũcoka riri-inĩ ũrĩa ũrĩ witũ, kĩrathimo-inĩ kĩrĩa kĩrĩ gitũ. Bwana asifiwe. Nĩ ihinda rĩa gũcoka position-inĩ iria cirĩ citũ, maũndũ marĩa metanĩtio na ithuĩ. Harĩ ũrarĩ Pastor Karo, gĩkeno kĩrĩa warĩ nakĩo gĩkĩiywo nĩ thũ. It's high time we declare atĩ nĩ gũcoka tũracoka. Mwathani arogocwo. It's high time we declare kana kĩrĩa gĩgĩakoha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, atĩ ũkuma gũkũ wĩna rwĩmbo rwerũ, nĩmĩ citũ cina rwĩmbo rwerũ, tũnua tuitũ twĩna wĩra mwerũ. Mwathani arogocwo. Atĩ ngoro citũ cina wĩra mwerũ, atĩ harĩa ndĩrarĩ hau nĩho Ngai ũranjokia, harĩa ndĩrarĩ na Ngai hau nĩho ũranyambatĩria mũno makĩria, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Ndoka ku encourage mũndũ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ndũtige gũkua ngoro, tondũ Jerusalemu ĩyo yarĩ yaku na njĩra ĩno. Mwana ũcio Ngai agĩkũhe, kiugo Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, ciana nĩ kĩrathimo na nĩ kĩheo kuma kũrĩ ũ? Kuma kũrĩ Ngai. Ũguo ndaheire akorwo arĩ maithori harĩ niĩ, ndaheire akorwo arĩ maithori kũrĩ family yakwa, aheire akorwo arĩ kĩrathi. Ũguo ndiretĩkia mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ ũcio nĩ Jerusalemu yakwa, kĩrĩa kĩairwo thĩinĩ wake. Agĩthiĩ hiko-inĩ cia arũme, agĩthiĩ hiko-inĩ cia atumia, angĩ magĩthiĩ hiko-inĩ cia magongona-inĩ ma masturbation, angĩ magĩthiĩ njohi-inĩ, arĩa angĩ magĩthiĩ ũmaraya-inĩ. Ndandikĩre o ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo, gũtirĩ ona ũmwe wakwa ngũhingĩrĩria ngĩti ya Jerusalemu, ĩndĩ nĩ kũingĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũthuri ũcio hingĩrĩirio na nja, Mwathani o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kĩhingo tũrahingũra kĩa Jerusalemu njerũ. Athuri na ciana citũ na atumia aitũ maikĩre thĩinĩ wayo nĩgetha tũgũtungatĩre. Kiugo kĩa Ngai kiugaga ũthamaki ũyũ twĩ thĩinĩ waguo ti witũ ithuĩ tũrĩka, no nĩ wakwa niĩ na mũtumia wakwa na mũthuri wakwa na ciana ciakwa. Mwathani arogocwo. Ũguo gũtirĩ ona ũmwe ngũtigana nja, ona marĩa aciari aitũ. Ndaimono thikĩrĩrie na wĩigue, arĩa wohete ihinda nĩ ithirwo, na ihinda rĩaku ohorwo nĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrũgame na magũrũ maku ndagĩka ĩmwe. You just declare atĩ we Ngai mũtũũra muoyo, I declare new beginning. Kĩhiko gĩkĩ waheire kĩrĩ Jerusalemu, niĩ ndwaheire ndũre maithori-inĩ, ndwaheire ndũre ngirĩkaga. Ũguo kĩrĩa kĩairwo gĩgĩkeno nĩkĩo ndetia, nĩkĩo ndaklaima, nĩkĩo ndetia. Wĩra ũyũ Mwathani wawĩigire moko-inĩ makwa, wĩ Jerusalemu ya kĩrathimo, kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie kũgĩe na maithori na kĩeha, kũgĩe na kũgirĩka, gũtũũra muoyo, nĩkĩo ndetia kĩrathimo,
moko-inĩ maya Mwathani, njũĩ nĩ ũrathimaga, njũĩ nĩ ũtuganaga. Rima shakaya narabagozaya, rima ni asante Bwana wa mabwana. Rema shakara yandara rabozaya rabashanda. We worship you, we praise your name, we magnify your name. Thank you for your goodness, thank you for your mercy. We exalt you, we adore you, we magnify your name, the name that is above every name. Jehovah Shaddai, Jehovah Shammah, Jehovah Elohim, Jehovah Jireh, Jehovah Rapha. We exalt your holy name. Maweko makune mama egania netwa kwa bararia, netwa gotea, netwa gotogeria. Toba we mudaru Ngai. We exalt your name. Abararia mokomaku, abararia mokomaku. Toda da ye gayoyo. Ngai mwene hinya wothe, Ngai mwene hinya wothe. Netwa kwa bararia, netwa gotogeria. Toba we mudaru Ngai, we mudaru Ngai. We mudaru Ngai, gotiri ũngĩ ũhana tawe. Nĩtwagũthathaiya. We worship you, Jesus. We worship you, Lord. Oh, we worship you, Jesus. Oh, thank you for your goodness. Thank you for your mercy. We love you, Jesus. We have come to exalt you, to magnify your name. We have come to exalt you, Lord, together with our children and our families. Oh my God, we lift our hands. You are holy, holy, holy. You are holy, Lord. We modaru Ngai. We aore maũndũ mothe marĩa mangĩgiria ũthathaiye Ngai. We aore maũndũ mothe marĩa mangĩgiria wambararie Ngai ũyũ mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ na indo iria irĩ kuo, iria ironekana na iria itaronekana. Ngai we Ngai wa ngai ciothe, nĩtwakwambararia Ngai, nĩtwakũneneia Ngai, nĩtwagũthathaiya Ngai. Wewe ikarĩire gĩtĩ gĩaku gĩa maki. Toba we mudaru Ngai. You are holy, you are holy, you are holy. We mudaru Ngai, we mudaru Ngai. You are the King of kings, you are the Lord of lords. We exalt you, we magnify your name, Abba Father. There is none like you. Holy Spirit of God, take your place, take your place, take your place, take your place. Holy Spirit of God, come and do what only you can do in this place. Redeemer, our Savior, Ramashanda, Ramayande, Rebobodaya, Ramayanda. We exalt you, we magnify your name. Thank you, Lord. Thank you for loving us, oh Lord. Asante Bwana, umetufanya mabaki yako siku ya leo Bwana. Umetupatia mwezi mwingine, tulikuwa huku mwezi wa 9, tuko hapa tena Bwana, kwa sababu uko na maksudio juu ya maisha yetu. We exalt you, Lord. We exalt you, Jesus. Netwakwambararia Ngai, twagũthathaiya Ngai, twakuneneia Ngai. Come and do what only you can do in this place, oh God, in the lives of these men and women, the youths, the teenagers, the children, Lord. Come and do what only you can do. We exalt you, Lord. Adonai, Adonai, we exalt you, Lord. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Have your way. Holy Spirit of God, reign, reign, reign in our midst, reign on this altar, reign. Holy Spirit of God, Holy Spirit of God, take your place, take your place, take your place. Tunashuka chini winuliwe Bwana, tunashuka chini. Oh my God, tunashuka chini winuliwe.
Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Sante Bwana. Oh, come and do what only you can do. You are a promise keeper. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you. Yahweh,
this day, Lord. Come and do what only you can do in the lives of these men, these women, the youths, the teenagers, the children, in our families, Lord. Come and do what only you can do in our lives, in our minds, in our hearts, Lord. In the name of Jesus, have your way. Thank you, Lord. Yes, you are Yahweh. Oh, yes, Jesus. Yes, Jesus. Mighty man of war. Mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you. Yahweh, Yahweh, come and do what only you can do. Come and do what only you can do. Oh, thank you, Jesus. Oh, yeah, Jesus. Jesus. Yes. Oh, yes. Yes. Oh, yes, Jesus. Oh, yes. Yes. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, you are Yahweh. Yeah, you are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. Oh, yes, Jesus. You are Yahweh. You are Yahweh, Lord. You are Yahweh. You are Yahweh. Yes, Jesus. You are Yahweh. Oh, yes. Alpha and Omega. You Alpha are and Omega. Yahweh. You are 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 Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. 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 Alpha and Omega. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. Jesus. Thank you are Yahweh. Jesus, you are Yahweh. You are Yahweh. You are Oh, Yahweh. yes, Jesus. You are Yahweh. You are Yahweh. Yahweh is Omega. Holy One. You are Yahweh. Thank you, Jesus. You, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. You are Yahweh. Yahweh is your name. Yahweh is your name. We exalt you. We adore you. We magnify your name. You alone are worthy. You are faithful. Your name is Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Yahweh is your name. We worship you, Jesus. Worship you, Lord. We worship you, Lord.
We worship you, Lord. Oh, Lord. We exalt you. We exalt you. Yes, Jesus. We exalt you, Lord. Oh, Jesus. Yes, Jesus. In this place, you are Yahweh. On this altar, you are Yahweh. This service, you are Yahweh. Jehovah Shaddai, the mighty one. Oh, my God. Yes, Jesus. You are Yahweh. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit of God. Thank you, Holy Spirit of God. You are Yahweh, mighty man of war. Fight all the battles. Deliver your children in the name of Jesus. In the name of Jesus. From every oppression. You are Yahweh. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Sante Bwana. Oh, I love you, Lord. I love you, Lord. We adore you, Lord. We lay our lives before you. I love you, Lord. We adore you, Lord. We lay our lives before your throne. None besides you, Lord. The God but you. We lay our lives before your throne. We love you, Lord. We love you, Lord. Yeah.
bow before you. We adore you. We love you, Lord. We lay all our thoughts, all our minds, all our troubles before your throne. We bring them unto your throne this morning, this day, that you may come and do what only you can do. We bless you and we worship you, Jesus. Thank you for your goodness. Thank you for your mercy. We praise you. We glorify you, Lord. We exalt you. Thank you, Jesus. Thank you for loving us. Thank you, Father. We bless you and we worship you, Jesus. Sante Bwana. Thank you, Lord. Wewama, Ngai
we wama, we wama Ngai, we wama Ngai, we wama Ngai, we wama Ngai, Maria wekete we wama, Maria gweka we wama Ngai wito, we wama Ngai wito, we wama Ngai wito, we wama Ngai, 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 we wama Ngai. Oh my God, Ngai wito ne wama, Ngai wito dahana Ngai cia mehianano, iria itaragia iria itekaga ondo, Ngai wito we wama Ngai, we wama Ngai, we wama Ngai, we wama, we wama, netukuonete we wama, netukuonete we wama, kumareria tuambĩrĩirie gũka mahoya, gũcemanagia o Friday ya mbere ya mweri, Ngai witũ tuuga we wama Ngai, we wama Ngai, we wama mũthamaki, mũthamaki wa thamaki, mũtheru wa atheru, mũnene wa ita, we wama Ngai. Oh my God, Ramashanda, Rianta Ramazaya, Rianta, Ngai we wama. Oh my God, Rianta Ramazia, we wama Ngai, we wama Ngai, we wama. Netwakwenyihiria Ngai. Thank you Ngai. Thank you no doa hinya waku. Thank you no doa tha ciaku. Thank you no doa tugi waku. Thank you no doa hinya waku. Toba we wama Ngai. We wama. Na ni ugothi na mbere na kuonania hinya waku. Oh my God. God. Oh Jesus. Mashia. You, Lord. Thank you, Father. We bless you. We worship you, Jesus. Thank you, God. Sante Bwana. Netokuonete we wama. Metorire itokai. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Praise you. We worship you, Lord. Sante Bwana. Unatupenda hivi Bwana, unatujali hivi Mfalme. Thank you Jesus. Thank you Lord. Newega Ngai. Thank you Jesus. Thank you Lord. Thank you Jesus. We praise you. Thank you Father. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you. Thank you, Father. We bless you and we worship you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Ambia Mungu ni asante. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Ngai. Netwagutia. Thank you, Jesus. Netwagutia, Ngai. Ebenezer. Ebenezer. Nani kama wewe. Tunainama mbele zako. Wewe
Yesu makofi. Thank you Jesus. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Makofi ya Yesu. Pigia Yesu makofi. Thank you Jesus. Naomba tukaweze kuketi chini in the presence of God Almighty. Hallelujah. God is good. Hallelujah. Salimia mwenzako. Mwambie karibu sana katika nyumba ya Bwana. Karibu sana katika nyumba ya Bwana. Nimefurahi kukuona. Tumekutana tena na wageni wetu ambao hawajawahi fika mahali hapa. Karibuni sana katika madhabahu haya ya Theophilus Church NJATHAI-INI, na tunapenda wageni. Bwana Yesu apewe sifa. Nituendete ageni. Karibuni nyinyi wote ambao mnatutazama katika Facebook ama Uso Kitabu. Karibuni sana katika maombi yetu ya mwezi. Sisi hukutana pamoja katika maombi the first week of the month, na tunashukuru Mungu. Atuchukuli kama ni kawaida, ni kwa neema za Bwana. Haleluya. Kwa hivyo karibuni nyinyi ambao mnatutazama katika runinga, karibu sana pahali popote ambapo unatutazama, na najua ya kwamba siku ya leo tutabarikiwa pamoja. Haleluya. Amen. Naitwa mchungaji Karo ama Pastor Karo. Nimeokoka. Yesu ni Bwana. Niko na furaha ya Bwana siku ya leo, kwa sababu najua siku hii ni siku yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui kama wewe ni siku yako. Haleluya. Lakini vile mimi najua ya kwamba hii ni siku yangu. Amen. This is my day. Haleluya. Ndiye niiga na matano kakiregerero. Kwe mundu tano kana kio. Ndamwirire mutigana tigeke. Amen. Mundu agakorwo na kirego hingo cio. Have an expectant heart. Bwana Yesu apewe sifa. Ate muthenya wa mothe, this is my day that the Lord has made. I shall rejoice and be glad in this day. In Jesus' name. Amen. This is my day. This is my day. Amen. And I shall rejoice and be glad in this day. Dadirikana oria Ngai ekete. Dadirikana oria Ngai egwika. Bwana Yesu apewe sifa. This day. Hallelujah. Amen. Nitumana Pastor Dana tutongoria wega thiini wa mathaithana. Ngai ya mũrathime mũno na mwĩke wega. Na twathathaiya Ngai ke tuigue kiugo hanini tucoke tuthii kinya riu ringi. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Ndirehoka muthenya ũmũthĩ kũrĩ andũ mekuohoro njera-inĩ iria marĩ. Bwana Yesu apewe sifa. Nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩ thĩinĩ wa Psalm 142. Hallelujah. No tuanjie harĩa verse 5. No ona ihinda no ĩthome yothe. Hallelujah. I cry to you, O Lord. Psalm 142. Psalm 142. I cry to you, O Lord. I say, you are my refuge. Hallelujah. The Lord is our refuge. Amen. My portion in the land of the living. Bwana Yesu apewe sifa. The Lord is my portion in the land of the living. I shall see the goodness of the Lord in the land of the living. Si ndivyo Psalm 27 inasema. Amen. Hallelujah. Na hapa, my portion in the land of the living. The Lord is my portion in the land of the living. Hallelujah. Amen. Umuthi ndiye na Pastor Samuel ule ũthomagira Gĩkũyũ, tutaenda na Kizungu tukibadilisha. Najua kwamba tutabarikiwa. Verse 6. Listen to my cry, for I am in desperate need. Hallelujah. I am in desperate need. Hallelujah. I am in desperate need. Amen. Hallelujah. Number, rescue me from those who pursue me. Arĩa honokia kuri arĩa madengeretie, kuri arĩa matengeretie ciana ciakwa, kuri arĩa matengeretie family yakwa, honokia Ngai. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. For they are too strong for me. They are too strong for me. No numereire njamba ya ita ĩrĩa ĩ hinya mũingĩ. Mwathani agocwo. They are too strong for me, but they are not strong before God. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Amen.
verse 7. Set me free from my prison that I may praise your name. Bwana Yesu apewe sifa. Andũ nĩ mekuohorwo mũthenya wa ũmũthĩ na mathiĩ makĩambararagia rĩtwa rĩa Ngai makiugaga niĩ ndĩ muohore, niĩ ndĩ mũrathime, ciana ciakwa nĩ njohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana Yesu apewe sifa. Because tutafunguliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Watoto watafunguliwa. Haleluya. Waende wakamwabudu Bwana katika jina la Yesu. Amen. Hatutabaki vile tena. Bwana Yesu apewe sifa. Hatutabaki vile tena. Hallelujah. Be expectant. Amen. Hallelujah. Because God is doing a new thing. Amen. Hallelujah. Maitho ma kiroho uexpectaga na ke. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Hallelujah. Maitho ma kiroho meku. Tukihumburia Luke chapter 4. Maitho ma kiroho meha. Bwana Yesu apewe sifa. Maitho ma kiroho ne maya. Amen. Maitho ma kiroho meha. Luke chapter 4 verse 18. Twe hau. The Spirit of the Lord, ne Jesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Ne todo Jesu Kristo okire. Alikuja huku duniani akiwa na maksudi. Akiwa na kusudi. Bwana Yesu apewe sifa. The purpose of Jesus. Bwana Yesu apewe sifa. And I believe that everyone here has a purpose. Bwana Yesu apewe sifa. Kila mtu akona nini? Has a purpose. Bwana Yesu atukuzwe. The Spirit of the Lord is on me because he has anointed me to preach good news to the poor. Bwana Yesu apewe sifa. The Spirit of the Lord is upon me. He has anointed me to preach the good news, the gospel. Amen. Habari njema ya Yesu. Hallelujah. Habari njema kwa wale ambao ni maskini. Maskini ni nani? Bwana Yesu apewe sifa. Who are these poor people? Because I know the body of Christ is not poor. Amen. Because you are rich. We are blessed. Katika Ephesians chapter 2 verse 1 ama 2 na 3 hapo. Amen. That we are blessed with all heavenly blessing. So we are blessed. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi ni watoto ambao wamebarikiwa. Hallelujah. Na mimi upenda kusema hivyo kila saa kwamba I am blessed of the Lord. Wacha kuangalia material things. Bwana Yesu apewe sifa. You are blessed with all heavenly blessing. Amen. You are chosen, a peculiar people. Bwana Yesu apewe sifa. Children of God, sons in the kingdom of God. Bwana Yesu atukuzwe. Hallelujah. How? A poor person. Me, I'm poor. Because I want to learn about God. Bwana Yesu apewe sifa. Mũndũ ũrĩa mũthĩni ti mũndũ ũrĩa ũtarĩ na iratũ kana atarĩ na mũndũ mũthĩni nĩ ũrĩkũ? Kana ũrĩa ũtarĩ na gwa gũkoma? Kana ũrĩa ũtarĩ na kĩrĩgĩrĩro? Ũcio nĩ mũthĩni. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. No mũndũ mũthĩni rĩ, nĩ ũrĩa ũrenda kũmenya Ngai makĩria. Bwana Yesu apewe sifa. Mũthĩni nĩ mũndũ ũrĩa akona kiu cha kumjua Mungu zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Akona kiu, mutiri atheni physical, no muri atheni spiritual, to ni mokire mukona kiu. Bwana Yesu apewe sifa. Muko ni munyoteire Ngai. Ithetiguo. Ni mwina nyoteo. Na nikio Jesu Kristo okire na nigetha atunyotore na kiugo giake. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Na ithuĩ tutue matua mega na maromu makumwenda makiria, makwenda kumumenya makiria, kuhitukira kiugo giake, ti kuhitukira anabii a maheni. Bwana Yesu apewe sifa. Kuhitukira kiugo giake. Amen. Hallelujah. He has sent me to proclaim freedom for the prisoners. Bwana Yesu apewe sifa. Freedom okuohoro neke todo Jesu Kristo okira negetha ke tugie na ke freedom. Bwana Yesu apewe sifa. Freedom is our portion. Amen. Freedom ne ito, weathi ne wito. Akoro gikoyo niguo kiragwa Pastor Dan. Weathi ne ke ne wito, weathi ne washia na shito.
Bwana Yesu apewe sifa. Nĩ tondũ Jesu Kristo haha mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana Yesu apewe sifa. Akĩruta wĩra wake kũhĩtũkĩra ndungata ciake. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Freedom for the prisoners. Bwana Yesu apewe sifa. Freedom for the prisoners. Arĩa matoe Ngai nĩmekũmũmenya. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. They will enter into freedom. Bwana Yesu atukuzwe. Nĩ tondũ rĩrĩa mbekũrĩa nduma-inĩ nĩ andũ ohe. Hallelujah. No Jesu Kristo arokire nĩgetha meke atĩa? Mohoro. Bwana Yesu atukuzwe. Hallelujah. And recovery of sight for the blind. Recovery for the sight for the arĩa tumumu nĩmegwĩka atĩa? Nĩmekuona. Bwana Yesu apewe sifa. Mũndũ ũtaronaga mũtũrĩre wake aronaga nduma theri mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kuona ũtheri. Hallelujah. Nĩ mũthenya wa kuona ũtheri thĩinĩ wa family ĩyo. Bwana Yesu atukuzwe. Hallelujah. Kwa sababu Yesu Kristo akona malengo kwa sababu yako. Bwana Yesu atukuzwe. Akona malengo kwa sababu yako. Akona mipango mizuri nĩ mũthenya waku. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Shaitani rĩ ũrĩekaga rĩ, he cannot own you because you are a child of God. Bwana Yesu apewe sifa. What Satan does, he oppresses the people of God. Kũhinyĩrĩria ciana cia Ngai. Ona thĩinĩ wa Misiri ciana cia Ngai ciahinyĩrĩirio. Kwa shaitani nĩ kũhinyĩrĩria hinyagĩrĩria. Akahinyĩrĩria, agakuhinyĩrĩria na ndwari. Agakuhinyĩrĩria na maũndũ matiganĩte. Amen. No. Okire nĩgetha ke. The oppressed meke atĩa? Mohoro. Bwana Yesu apewe sifa. Release to the oppressed. Kiũndũ kĩrĩa gĩothe gĩkũhinyĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Ũrauma gũkũ ũtarĩ nakĩo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndũkũhinyĩrĩrio rĩngĩ. Ciana citũ itikũhinyĩrĩrio rĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Hallelujah. My purpose to deliver you in Jesus name. Mambo mangapi hapo tumesoma? Maine. Jambo la tano. To proclaim the year of the Lord's favor. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Okuma gũkũ ukiugaga atĩrĩrĩ, I am favored of the Lord. Gĩcagi-inĩ Wakũria karĩke kũrathine. We nĩ ndĩretĩkĩrĩkire. Hallelujah. Igongona rĩakwa nĩ rĩretĩkĩrĩkire. Bwana Yesu apewe sifa. Igongona rĩa ciana ciakwa nĩ rĩretĩkĩrĩkire. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. The favor of the Lord is upon me. The favor of the Lord is upon my family, upon my children. Nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai no kĩo kĩngĩtũhonokia. Amen. Karibu sana. Amen. Praise God. Bwana asifiwe. Jekai ugo nĩ tondũ wa Mwathani. Kuma merigana. Jesu nĩ mwega. Jesu nĩ Mwathani. Jesu nĩ mũrĩithi. Jesu nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Muthenya wa ũmũthĩ nĩ muthenya ũkoragwo wĩ muthenya wa magegania. Muthenya ũkoragwo wĩ wa mwanya. Muthenya ũkoragwo Ngai witũ aharĩrĩirie. Tondũ nĩ twĩrirwo ruci-ini nĩ kiugo thĩinĩ wa 1 Samuel 1. Ũrĩa Hana arĩkagia kwambata Shilo mena mũthuri wake. Athiaga akoyoyanaga iromo nĩ kũthaithana nĩ kũrĩrĩra Ngai. Na kũrĩrĩra kũrĩa arĩragĩra Ngai. We nĩ athiaga na akeraga Ngai atĩ baba ũngĩkanahe mwana na akamũgweta nĩ mwana wa kahĩĩ, nĩngamũtwara nyũmba-inĩ yaku, nĩngakwamũrĩra Mwathani. Gũikara koine-inĩ ka nyũmba gũkĩra gũikarania na mũtumia wa kĩmbĩmbĩ. Ria makũnyũrũria thĩ kana makũnyũrũria andũ, no nĩ merirĩria magũtungatĩra Ngai witũ atĩ ndũriugaga Ngai wahe ngari arĩa maminjagĩria maria kana arĩa mahuragĩria rũkũngũ nawe nĩ marĩnyonaga. Itũra rĩrĩ ritũ nĩ rĩgwĩtĩkia atĩ nĩhetwo ngari na ndĩ mũndũ mũrathime, na mũndũ mũrathime nĩ mũrathime, ndũkũheo. No wera Ngai atĩ Ngai ũngĩkanahe ngari, Mwathani ngari ĩno nĩ gagũtungatagĩra, ngamĩroria o nyũmba-inĩ yaku ĩkũrutagĩre wĩra, gũtirĩ kĩgiria gĩkũgiria. Ngai akũhe kĩrĩa wĩrirĩirie.
Gwenda tuthie thĩinĩ wa maandĩko thĩinĩ wa Thaburia 133 na mũririkane tũrĩ o mahoya-inĩ nigetha tuthie na mbere na ũrĩa Ngai witũ arenda gũtwĩkĩra mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mwanya na nĩ mũthenya wa magegania. Kuma hĩndĩ ĩrĩa tuokire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kĩa NJATHAI-INI, ũmũthĩ nĩ mũthenya kana nĩ igomana rĩa kana, na rĩ igomana rĩa kana nĩ karĩ ũndũ kaigaga mwena-inĩ wa Ngai, tondũ nĩ harĩ maandĩko moigaga atĩ mĩena ĩna ĩrĩa yumaga huho, nĩ harĩ inya yugaga atĩ ciũmbe iria inya i muoyo iria ithathayagia Ngai witũ. Inya nĩ harĩ ũndũ yugaga mbere-inĩ ya Ngai, na kwoguo twĩ mbere-inĩ ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Kiugo kĩa Ngai gĩkaiga atĩrĩrĩ, nĩ ũhoro mwega atĩa ona wĩ gĩkeno atĩa andũ arĩa marĩ amwe gũikaranagia makĩnyũrũrũkania na nderu ya Harũni, magakĩnyũrũrũkĩra nginya o ngingo-inĩ ya kanjũ yake. Kwoguo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩ ũhoro mwega atĩa andũ arĩa nyũmba ĩmwe marĩkĩtie gũkorwo maiguanĩte, tondũ nĩ ta maguta me mũtwe-inĩ wa Harũni, maguta mathaka maranyũrũrũkĩra o kanjũ-inĩ ona nderu-inĩ cia Harũni. Mũririkane Daudi nĩ akinyire handũ akiuga atĩ hĩndĩ ĩrĩa gĩthaka-inĩ nĩ anyitaga nderu cia ndũmba na akarĩkia kũnyita nginya nderu cia mĩrũthi ikaga kũrĩa tũgondu. Kwoguo na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũrarĩrio nĩ Ngai, nĩ ũhoro mwega atĩa ona wĩ gĩkeno, tukirutĩrwo igongona na maguta mathaka marĩa moimĩte matu-inĩ, na kwoguo nĩ kwĩharĩrĩria tũrũgame na igũrũ nigetha tũthathaie Ngai witũ, nigetha tũgoce Ngai witũ, nigetha tũnyihĩrie Ngai witũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa maguta macio mathaka moimĩte igũrũ makĩnyũrũrũkania nderu-inĩ cia Harũni nginya manyũrũrũkĩre kanjũ ya mũthĩnjĩri, nigetha maguta macio marĩkie gũtũkinyĩrĩra na ithuĩ tũtuĩke a kũheo o kĩrĩa twĩrirĩirie, twamũrwo tũrĩ marigithathi. Ũrigithathi witũ wanahinyĩrĩrio wonaga gũkinyanĩra ũrĩa kwagĩrĩire, marigithathi maitũ ma mwĩrĩ manakinyĩrĩra tukaga gũkorwo tukĩonererio magongona marĩa magĩrĩire nginya magathiĩ nginya kaburi. No mũthenya wa ũmũthĩ ũrigithathi wa ũtungata nĩ ũrĩho, Ngai aũrutĩre wĩra. Kwoguo ũkĩrai na igũrũ tũthathaie Ngai witũ, tũmũgoce nĩ ũndũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩtĩrie ndungata cia Ngai hinya wa ũthĩnjĩri, ũhoti wa ũthĩnjĩri, ũhotani wa ũthĩnjĩri, Roho Mũtheru wa ũthĩnjĩri, ũigua mũingĩ wa ũthĩnjĩri, ũiguano mwega wa ũthĩnjĩri, tondũ nĩ ũhoro mwega atĩa ona wĩ gĩkeno. Twatĩa rĩtwa rĩaku mũthamaki wa Isiraeli, twĩ ndungata ciaku Baba witũ mbere-inĩ yaku Mwathani, tũgĩtumũra tũnua twitũ mũndũ na rita rĩake mũthĩnjĩri mũnene, tũgĩgũthathaia wewe igũrũ mũno kĩhoti wa Jakubu, tũgĩkũgoca mũno we mũthamaki wa thamaki. Thikĩrĩria mĩgambo itũ mũthamaki wa Isiraeli, tũratumũra tũnua twitũ mũndũ na rita rĩake Ngai, tũgĩgũthaitha tũgĩkwĩraga Baba ũrĩa twĩrirĩirie twĩ mbere-inĩ yaku. Watwĩra nĩ ũhoro mwega atĩa ona wĩ gĩkeno, andũ marĩkĩtie gũkorwo marĩ nyũmba ĩmwe marĩkĩtie kũiguana. Nyũmba ĩno Baba yakagwo nĩwe mũthĩnjĩri Isiraeli, tondũ tiga nyũmba yakirwo nĩwe mũthamaki wa riri, aki marutaga wĩra wa tũhũ Mwathani, tiga itũũra rĩrangĩrirwo nĩwe Mwathani, arangĩri marutaga wĩra wa tũhũ Ngai. Na nyũmba ĩno Baba witũ ĩ hamwe, nĩ ĩrĩ ciana mũthamaki wa Isiraeli, nĩ ĩrĩ ũrigithathi mũthamaki wa thamaki, na mũthenya wa ũmũthĩ kĩgongona kĩa riri nĩguo wamũra kĩgongona kĩa ũhoti, nĩgetha ũrigithathi waku Ngai wa Isiraeli ndũkae kũrangĩrĩrio mũthamaki wa riri. Ũrigithathi waku mũthamaki wa thamaki wĩkwo ũrĩa ugĩte na wĩkwo ũrĩa ũkwenda Ngai. Nĩkĩo tũrakwambararia mũno rũci-inĩ, twĩnyihĩtie mũno kĩgongona kĩa matu-inĩ. Watwĩra nĩ ũhoro mwega atĩa Mwathani ona wĩ gĩkeno Mũrungu mwene hinya wothe, andũ me nyũmba ĩmwe marĩkĩtie kũiguana. Twathathaia rĩtwa rĩaku kĩgongona kĩa matu-inĩ, twathathaia rĩtwa rĩaku Jehova Ngai, nĩ tondũ wa maguta maya mathaka Mwathani. Watwĩra maraharũrũkĩra Ngai wakwa mũtwe Jehova, ona makanyũrũrũkĩra nderu-inĩ cia mũthĩnjĩri, ona makanyũrũrũkĩra kanjũ-inĩ yake mũthamaki wa thamaki. Gĩtĩkĩre Baba kũrekera maguta maya Mwathani, na no hoti kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na maguta mũthamaki mũnene. No nĩ watwĩra maguta maya nĩ mathaka Jehova, reke magĩikũrũke
maikũrũkĩre me mathaka mũthamaki wa Isiraeli, maikũrũkĩre Jehova mũtwe wa mũthĩnjĩri, aba mũthingu Ngai wa Isiraeli kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũrĩa ũtuĩte mũira mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩwe Bishop John Githiri kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩgetha atũme ũteithio Ngai, nĩgetha atũme ũkumio mũthĩnjĩri, nĩgetha atũme ũthathaio Mwathani, nĩgetha atũme Jehova Ngai wakwa wamũrĩrwo marigithathi kũringana na ũrĩa ugĩte Baba, ona kana kũringana na ũrĩa wathanĩte mũthĩnjĩri. Nĩkĩo twagũthathaia mũno hawa, nĩkĩo twagũtũgĩria mũno hawa, nĩkĩo twakũgoca mũno hawa, nĩ tondũ ũgĩathana mũthamaki wa thamaki, wathanaga ũkĩmenyaga Baba witũ Jehova nĩ ũrũgamĩte na hinya na ũhoti Mwathani, nĩ ũrũgamĩte na ũhotani mũthamaki wa Isiraeli, nĩ ũrũgamĩte na wĩra ũrĩa wathanĩte Ngai wa Isiraeli, ũrutwo na ũrĩa wathanĩte Mũrungu mwene hinya wothe. Nĩkĩo twathathaia rĩtwa rĩaku, twaneana Bishop John Githiri moko-inĩ maku, nĩwe Ngai wakwa wonete mũthenya wa ũmũthĩ agũtungatĩre na njĩra ĩno ya ũthĩnjĩri mũthĩnjĩri, nĩwe wonete kĩgongona kĩa matu-inĩ atũrute marima-inĩ mariku kũrĩa twathikĩtio, aba mũthingu nĩwe wonete Jehova Ngai atũmũrĩkĩre mũthamaki wa Isiraeli rĩrĩa kanjũ yake yanyũrũrũkĩrwo nĩ maguta, amũrĩkithia Ngai ithe witũ mĩkuru-inĩ, ũtheri waku ũgatwarĩra mũthamaki wa Isiraeli maguta manyũrũrũkanie ndaru-inĩ Baba, mũgambo wake Jehova Ngai ũgeta arĩa marĩ kũraihu mũthamaki, maigua mũgambo magakuhĩrĩria Mũrungu. Nĩkĩo twamũneana na kũrĩ we Jehova, ũtherie meciria make, ũtherie ngoro yake, ũtherie wake, ũtherie moko make, ũtherie mũgambo wake, ũtherie maũndũ mothe make Mwathani, agĩgũthĩnjĩra mũthenya wa ũmũthĩ igongona rĩrĩ rĩtĩkĩrĩke kĩgongona kĩa matu-inĩ mbere-inĩ yaku na nja-inĩ ciaku wa mũthingu, na nĩgetha Jehova Ngai tũinũke tũkĩinaga rwĩmbo Mwathani ta maandĩko mau matwarĩria thĩinĩ wa Psalm 126 atĩ Jehova Ngai tũnua twitũ twaiyũrire mĩtheko nĩ tondũ tuonire tarĩ kũrota tũrarota. Ũguo nĩguo tũragwĩtĩkia, ũguo nĩguo tũrakwĩrĩgĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ tũkũhana ta andũ mekũrota. Tũnua twitũ nĩ ũgũtũiyũria mĩtheko nĩ tondũ wa igũrũ rĩaku Ngai, o igũrũ rĩu rĩa gatatũ Jehova, rĩu rĩtakinyĩkaga nĩ mũndũ Mwathani, rĩkĩharũrũkia hinya na ũhoti, rĩkĩharũrũkia Roho Mũtheru, rĩkĩharũrũkia wa ma, rĩkĩharũrũkia ũhotani wa ma, rĩkĩharũrũkia hinya wa ma, rĩkĩharũrũkia Baba guoko gwaku kwa hinya ma, kwa ũhotani mũthĩnjĩri mũnene, harĩ mũthĩnjĩri waku Ngai wa Isiraeli, harĩ na mũteithĩrĩria wake Mũrungu mwega, nĩ ũhoro mwega atĩ ona wĩ gĩkeno andũ me nyũmba ĩmwe maiguanĩte, nĩ tondũ ithe witũ nĩ makũrutagĩra igongona rĩa ũiguano Jehova Jireh, tũgaciarĩka ona tũrĩ ehia, tũgaciarĩka mũthamaki wa Isiraeli ona tũtarĩ a gũciarĩka Baba thĩinĩ wa mũciĩ mũthamaki wa Isiraeli, rĩaneana mũteithĩrĩria wa mũthĩnjĩri waku, na nĩwe Rachel Ngai Mwathani moko-inĩ maku Jehova Jireh, igongona rĩa ũiguano Mwathani rĩrĩa megũkũrutĩra mũthenya wa ũmũthĩ rĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku mũthamaki, rĩrĩa meciria ma Rachel Ngai, rĩrĩa ngoro yake Baba, rĩrĩa mwĩrĩ wake mũthamaki, rĩrĩa moko make Mũrungu mwega agĩteithĩrĩria Jehova Ngai ũthĩnjĩri waku mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa wagũkũgocithia rĩu nginya tene na tene, tondũ nĩ tũigongona pa nĩ igongona, nake Roho Mũtheru nĩ maĩ magũtheragia andũ othe, ũrotũtheria mũthamaki wa Isiraeli o mũndũ na rĩĩtwa rĩake Jehova Ngai. Roho Mũtheru arĩwe maĩ arotũtheria mũthamaki wa thamaki nake Jesu Kristo, tondũ thĩinĩ wa macaka ya ithe witũ wa matu-inĩ ithatũ Jehova Ngai nĩraiga ithe witũ wa matu-inĩ maraki ithatũ Baba, atĩ mũreki ũrĩa tũtũraga tũragĩrĩria nĩ kũguthũka akaguthũka na ihenya thĩinĩ wa hekarũ yaku Ngai, nake Baba witũ nĩ agatuĩka mũtheria wa betha ona mũturi wacio Mwathani, ũthĩnjĩri wa Jesu Kristo ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno ũroguthũka na ihenya ũingĩre Baba thĩinĩ wa nyũmba yaku, ũharũke thĩinĩ wa tũtuĩke a kũnyiha mũno, tũtuĩke a gũgũcaria mũno, tũtuĩke a gũkũmatha mũno, tũtuĩke a gũkwenda mũno, tũtuĩke a gũkwĩnyihĩria mũno, tondũ we nĩ wanyitĩrĩire thĩna ũkanyitĩrĩra igũrũ Ngai,
gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku, gũtirĩ tha ingĩ ta ciaku, gũtirĩ wĩhokeku ta waku, ona kĩĩrĩgĩrĩro gũtirĩ kĩngĩ ta gĩaku. Nĩ twagũthathaiya mũno, nĩ twagũtĩĩa mũno, nĩ twakwamba ona nĩ twakwĩnyihĩria mũno, tondũ nĩwe Ngai ũrĩa marĩa mũtheru wa Isiraeli, nĩwe kĩhoti wa Jakubu, nĩwe Ngai wa Isoka, nĩwe Ngai maitũ. O ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen, amen. Pastor Erikana, ũkothiĩ na mbere na mahoya, tũthiĩ na mbere tũgĩthathayagia Ngai witũ, tondũ ihinda rĩrĩ na ũrĩa onire rĩagĩrĩire atũkinyĩrĩrie nĩgetha tũmũthathaiye. Amen. Ngai tũthiĩ na mbere na kũhoya, gũthaithanĩrĩra maroho maitũ, meciria maitũ, ciĩga citũ mbere-inĩ yake Jehova Ngai. Thiĩ na mbere na gũthaitha Ngai, mwĩre tu agũtherie, mwĩre tu akwamũre, mwĩre tu atuĩke mwĩhokeku igũrũ rĩa mũtũrĩre waku nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩrĩa ũkire nĩ ũndũ wakĩo, ndũkoime thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ũtarĩ nakĩo. Kĩrĩa wĩrĩgĩrĩire nĩ kũrĩ Ngai ũhotaga, kĩrĩa wĩrirĩirie nĩ kũrĩ Ngai ũrekagĩrĩria. Ĩtĩkĩra mũthenya wa ũmũthĩ kũhoya na kwĩrekereria ngoro yaku mbere-inĩ ya Ngai, nĩ ũndũ nĩ Ngai ũiguaga, nĩ Ngai ũhotaga, nĩ Ngai wĩkaga. Ũgĩthaithana, thaithana nĩ ũndũ ona wa bũrũri waku, thaithana nĩ ũndũ wa kanitha wa Ngai, thaithana nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe me thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Tiga gũkira mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kwĩrekereria mbere-inĩ ya Jehova Ngai, nĩ ihinda rĩa gũkaĩra Ngai tondũ nĩ mwĩhokeku, nĩ ihinda rĩa gũkaĩra Ngai tondũ nĩ wa ma, nĩ ihinda rĩa gũkaĩra ithe witũ tondũ nĩ wa tene na tene. Ndarĩ atiganĩria arĩa othe mamwĩhokete, ndarĩ atiganĩria arĩa othe mamũkayagĩra. Ĩtĩkĩra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, gwĩta Ngai wa matu-inĩ nĩ ũndũ nĩ mwĩhokeku, nĩ ũndũ nĩ aiguaga kĩrĩro gĩa ciana ciake, na nĩ ithuĩ ategeire matũ mũthenya wa ũmũthĩ, agĩthikĩrĩria mathaithana ma ngoro yaku, agĩthikĩrĩria wendo wa ngoro yaku. Biblia yugaga nĩ okaga akahingia merirĩria ma ngoro cia andũ ake. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, no kinyagia gũkorwo gwĩ kĩrĩa wĩrĩgĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Tangatha mbere ya gĩtĩ kĩa ũnene, nĩ ũndũ Ngai witũ nĩ wa ma na nĩ mwĩhokeku, na ti mũrũ wa Adamu oige nĩ egwĩka acoke aremwo nĩ gwĩka. Kuoguo nĩ haku nĩ hakwa kwĩrekereria mbere-inĩ yake Jehova Ngai, gũthaithanĩrĩra bũrũri ũyũ witũ, gũthaithanĩrĩra itũũra rĩrĩ tũrĩ rĩa Njathai-inĩ, kũregana na ũthamaki ũrĩa wothe ũthamakaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Ĩtĩkĩra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ndũgakira, ti ihinda rĩa gũkira, nĩ ihinda rĩa gwĩta Ngai tondũ nĩ mwĩhokeku, nĩ ihinda rĩa mathaithana tondũ Ngai witũ nĩ aiguaga, nĩ ihinda rĩa gũkaya mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ndũgetĩkĩre, rutũrũra ngoro yaku, rutũrũra ngoro yaku, rutũrũra ngoro yaku.